Niete mwaga geto gamanyerero na ngaraithio ni muraithi mwega Yesu Kristo na kiondoka ni undu wa kiki na keke gitago kihiki wakaresh. Haya kihiki na gitire keika ke na bazu mwanya mithambo-ini ya Muoroto FM tugakwira karibu sana muthikiria witu twendete. Muthikiria witu thengio muno ni uguo turai nawe ira turatigana mathaa maria magirire. Twatigana mundu arathie kuria arathire na ningi turoka muthenya wa umuthi guku mitambo-ini ya Muoroto FM. We nayo urokire ku? Ithuĩ turokire na guku. Nĩ thengio mũno tondu ũrĩa andũ mareciririe nĩ mekũrũra matinorũra. Tondu Valentine ya ira ndirahana gateri ĩngĩ. Andũ nĩ aharu. No akwira. Koguo we ũrĩa tanya gũtwarwo handũ ra gũtwarwo. Ndũkamake. Ewe ngi nĩ goka wega na ndikaringana na muthenya wa Ashtree. Next year. Ewe ngi nĩ ũgatwarwo tondu thaa ici andũ marauga matirĩ na mbeca. Toguo hatirĩ thĩna no cigũcoka. No nĩ wĩkĩhetwo ngũre kaũndũ. No na icio ya kuga andũ matirĩ na mbeca. Niĩ ngũraga mũndũ arĩrĩrie mũhuko wake. Yes. Mundu arĩrĩrie mũhuko wake. Hena andũ makoragwo na indo. So ukiuga andũ matirĩ na mbeca rĩ, uga niĩ ndĩta kĩhenjo ndirĩ na mbeca. Haya, niĩ hana ta chairman ndirarĩ ona kĩ. Bas. Na rĩu hana ta chairman na ndirĩ na kĩ rĩ. We nĩwe wĩna kĩ ona nĩ chairman. Aiko chairman ndarehũra rĩ. We nĩwe wĩna kĩo. We nĩwe wagĩa mbeca ũkaga. We nĩwe wagĩa. Ũkiuga nĩ indo tũrarĩ nacio. No rĩu tũroria. We hĩndĩ ũrĩa wakorwo atĩ ndĩna mbeca nyingĩ niĩ ndĩta chairman ndongete ngarara hamwe. Rĩu nĩkĩu nĩkĩo kĩũria tũroria thaa ici. Have you ever been rich? Nĩ wakorwo atĩ wĩna mbeca. Nĩ ũraigua ngĩramũthikĩrĩria. Aiko chairman ndarĩ rĩ. We wĩũ. Agĩtũire we mũharu. Nake mũthikĩria akoretwo hana atĩa. Aiko chairman akoretwo hana ũguo. Arakuga tũire we mũharu na mũthikĩria akoragwo mũharu. Mũkoragwo mũhana ũguo inyuothe. Tũhana ũguo ithuothe. Niĩ ndirĩ hamwe na inyuĩ. We nĩwe wĩ hau mwĩna Njogu wa Njoroge. Ithuĩ nĩguo tũrĩ indo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna indo. We Njogu wa Njoroge, Atuori na Kamoko. Na Mũcina. Na Mũcina nĩ inyuĩ mwĩ kũu. Aya angĩ rĩ. Nĩ kũmũikaria. Big name. No money. Big name. No money. Kũhara. Kũhara. Kũhũrĩka Kwa Njogu wa kũhũrĩka. Ndikamake. Nginya mwĩrĩ. Nginya kĩmwĩrĩ. Kona mũndũ ũcio nĩ chairman no nĩ mũtikai. Arathiĩ ta atuĩkĩte kĩ? Center board. Arathiĩ ta Kaka Davis. Na no cirionekaga. Kaka Davis nake ndarĩ kĩndũ. Neno iki. Ona nĩwe tũgũcemanĩtie ndamũria tũgwĩka atĩa. Toni aranjĩhoka nĩ niĩ chairman na ndirĩ ona kĩ. Na nĩ chairman nake rĩ ndarĩ ona kĩ. Na nĩ areka iki. Ndamwĩra atĩrĩ mũiki ũcio nĩ tũkombe. No wega kũrĩa arahikania rĩ. Tũkombe mũiki ũcio. Kũrĩa arahikania rĩ. Gũtirĩ maũndũ maingĩ. Gũtirĩ maũndũ maingĩ. Koguo atwara maembe rĩ. Na reke ngwĩre kwanja ũhoro wa kũhikania. Nĩ ngũtarĩria. Kũhikania. To nginya ũkorwo wĩna kanyamũ. Acha. Ici ingĩ nĩ mũkũhanga mwakinya na gũkũ. Rĩu kũndũ kũngĩ watwara mbũri ona ongorwo nĩ ĩmwe kana igĩrĩ matirĩ rũu. Mũkarathimwo mũgebangĩre na kũu. Na gwĩ kũngĩ bado. Gwĩ kũngĩ megũmagĩra nacio makoragwo marĩ irimũ. No ithuĩ tũmũthomithĩtie. No nginya mũrehe 40 digiri. Acio nĩ rĩrĩ. Ciĩtagwo rĩrĩ. Gwĩtagwo rĩrĩ gũkoroka. Gwĩtagwo ũrimũ na gũkoroka. Gwĩtagwo ũrimũ na gũkoroka. Nacio nĩo matũmaga rĩrĩ. Ciana irege gũtherema. Koguo kĩra ciana ciaku ũkamenya nĩkĩ ũrauga. Ũrimũ na gũkoroka. Ũrimũ na gũkoroka. Ici nĩ thaa cia gũthoma Gĩkũyũ. Gũkũ ndiũkaga. Gũkũ ndiũkaga nĩ gũciara ũtũmĩte njũke. Gũkũ ndiũkaga. Ũmũthĩ tũrathoma Ũgĩkũyũ wa rũracio. Aciari mũtikanamene mwanake tondũ ndarĩ kanyamũ kana mũirĩtu ati tondu mwambe kumanyarara family yo acha indo cie moko na gutire munini mukia kiu nikyo kiuma githomo gitu kia umuthi
Ndoire warerwo. No nginya tugathomaga. Ndoire witũ warerwo nĩ chairman Kĩhenjo. Chairman mwenyewe. Ya kũrehe ũndũire witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ani wakawega. Yacio rĩngĩ moyo ũguo. Very good. Reke mamenyere hau. Kĩwe chairman. Ĩni andũ mathiaga magathi magathomaga Kaka Davis nĩ hĩndĩ arĩa kana mwanake mũnini. Anangĩte. Njohi anyue. Tiahiki. Nĩ mũndũ mwega. Kaka Davis twauga mũkithikĩra twauga Kaka Davis wa gũkũ Muoroto FM nĩ arĩa banga ũhiki. Ũrĩa wa hai hai. Ucio nĩwe tũracirĩrĩra. Nĩ mbĩtĩka cia hiki cianjĩrĩria. Ũcio nĩwe. Ahiki acio rĩ nĩonete ũmwe. Mũiki wege. Wa mĩthako-inĩ. Mũikarĩte handũ akona arũme arĩa othe megũkũ. No Kaka Davis. Koguo harĩa tũgũthitũkĩra we. Harĩa tũgũthitũkĩra we mũthikĩrĩria. Ũmenye tũragwĩtia nĩ ũndũ wa kũruga mũcere kũrĩa. Nĩ ũndũ kũruga kũrĩa mũcere. Not the best, my brother. Best man nĩ Papasi. Bas. Papasi mũfenji. Nĩ watera mbaũ. Kagĩetha mũndũ wĩna mũtwe. Ona kabakĩra waire njogu. At least. Tũra njogu nĩ agũkombera kĩndũ kũngĩrehe thĩna. At least njogu ena tũindoi. No wage mĩena yothe. No wage haitho. Rĩu mũndũ ũgĩtwo Papasi. Ti mĩtugo. Ti mbeca. Then ona ti mũrĩhe. ¿Qué pasa, no? Ahora mũthikĩria twĩna mbeca. Ĩni. Mũthikĩria twĩna mbeca wekoro na mbeca tiga igata Papasi. Na Papasi gĩtũmi kĩa wekoro nĩ mĩtugo. Ũngĩkorwo na mĩtugo mĩega maũndũ maku magoka wega. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mĩtugo arĩa angĩ makaheo indo we ũgaikara ũguo ndũkũrĩhwo. Tũkerwo tũkire kauge tũtikauge Papasi shauri yako ko nginya agĩe mĩtugo. Eni wo. Wonire agĩka atĩa Kamĩrĩ? Narimu kwa na Yacibura. Kabe Yacibura. Asanta. Wonire agĩka atĩa kũrĩa Kamĩrĩ thu? No ndĩramenya nĩ kanitha okire. Kunyunya na kanitha-inĩ. Nĩkĩo ũtarĩhĩtwo. Mena wa mama. Leo kwera waterere kegota gĩtikarĩe. Kĩrĩa kwagĩkue nĩ ng'ara. Koguo ĩkorwo ndũraruta wĩra rĩ. Nĩ kĩrĩkanĩro. Angĩkorwo ndũraruta wĩra rĩ, ũtakagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ũraga kũruta wĩra rĩ, wĩna ũhoti wa kũruta wĩra. Ndĩ mũndũ ũtarahota kũruta wĩra nĩ ũndũ ũngĩ. Igua. Okay. Hinya wa mwĩrĩ ena. Ũrĩa ũtarĩ na hinya wa mwĩrĩ rĩ, agĩrĩirwo athũkũme na athũkũmĩre andũ angĩ karũndo. Na ũmenye korwo nĩ ũroretwo igũrũ. Na nĩ ũroretwo igũrũ kwao. Famĩlĩ nĩ ũroretwo igũrũ. Ũngĩoya nginya njung'e. Famĩlĩ yothe. Haya. Nĩ ũroretwo igũrũ. Wake bani. Kaĩ famĩlĩ nĩ yakĩhĩtia famĩlĩ nĩ yahĩngĩca ongorwo ũrorete Papasi igũrũ. Papasi. Mũreketwo. Ona ũndũ ũmwe na kũrora mwanake wa itũũra igũrũ. Andũ a famĩlĩ. Gacukari gathira rĩ. Nĩ Papasi Kĩmani. Famĩlĩ ĩyo nĩ yahĩngĩcire. Haya. Kagombe karenda gatina rĩ. Nĩ ĩcagũre mũndũ ũngĩ. Nĩ Papasi. Nĩ ĩcagũre mũndũ ũngĩ famĩlĩ ĩyo. Famĩlĩ ĩyo nĩ ĩcagũre mũndũ ũngĩ. Papasi aca. Ona Kabaris. Ũnyũramenya Papasi nĩ kĩrĩa? Nĩ eroda. Andũ gũthura Papasi nĩ kwĩhĩngĩca. Akoragwo arĩ chachi eroda. Aca. Andũ hau nĩ ngũcoka nĩ ngwaria na mũnene wa kũu. Eherio. Chachi eroda kaba tuwe Double J. The DJ. Akoragwo chachi eroda. Aikaraga harĩa mbere kĩgongona. Enyuĩte andũ. Aca kaba gwĩkĩra ngone gathuki. Ũcio na nĩwe mũkande. Gathuki mũndũ rĩ. Kana Jeff Njoroge. Ana Jeff Njoroge sawa by then. Nĩ icio kĩrĩ sawa rĩrĩ ni. Ũcio chonjo. Nĩ yacagũrũ. Na tondũ nĩ ndĩronire SMS yao rĩ, gwĩciria nĩ ngũcagũrũ. Chachi eroda. Ũrona kĩ? Papasi eherio njikio ho. Chachi eroda. Ai. Ĩni no eherio njikio ho arĩ ni. Nĩ chachi eroda ũkoragwo kĩthiũri. Ĩni. Ĩgũtara mbia.
Asa mbeca itukaga kũrĩ we. Ciũkaga kũ? We wĩ treasurer. Chachi ya tu ne agũmbia atare. Nege ikare ndikwenda. Chachi ndanengeragwo Young Mothers. Oh, ngũĩ Young Mothers. Ndingĩke ndingĩ ikare. Reke ngĩũmia na mĩito ya gwitũ. Chachi nĩ ondiraga na Young Mothers. Pasi nĩ agũkĩhota. Si umelala poa? Eni. Na ukaamka poa? Eni. Na niwoka Jobu? Na niwoka Jobu? Jobu? Eni. Tulige wĩra tũtukũre. Rĩu ũrauga atĩa? Niĩ ona ngĩũkĩrire kĩ? Ndĩrakomire thaa thita. Ndĩrakoma wega toro mwega ndokĩra thaa mũgwanja. So ũkomire ithaa rĩmwe? Ĩĩ. Wokĩra nĩ kwaga toro kana nĩ kũrwara kana nĩ kĩ? Aca. Nĩ kũririkana maũndũ marĩa mekuo tondũ he maũndũ ndĩrahe wĩra ndĩraheagwo. Wa gũbanga ũhoro wa ithe ndiakwĩra tũtiathomithania ũhoro wa rũracio. Ĩni na ũrĩa bamĩrĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrathima ciana. Rĩu ndokĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa ũhoro wa rũracio rĩu tondũ nĩ mũthũngũ mũirĩtu wa John Cena rĩ. Mũirĩtu wa John Cena nĩ athire gũthomera na kũu Rũraya. Na rĩu nĩ arahika. Etagwo. Arahikio nĩ mũthũngũ. Mũirĩtu etagwo Warũĩnũ. Ndicharĩte. Ti Warũĩnũ Zarebu. Nĩwe nĩ wa John Cena. Wakũrĩa wa CW TV. Warũĩnũ rĩ. Warũĩnũ Zarebu. Warũĩnũ nĩ arahikio nĩ ũrĩa. Nĩ mũthũngũ. Na marokire ira. Kuuma maju. Maraire girigiri. Tau ndakenda kũmũhikia. Wenda magokaga ũmũthĩ ti ũhiki nĩ matarĩrwo indo. Kĩrĩa magũbatara kũrehe. Kĩrĩa magũbatara makarehe. Nĩkĩo megũtaragĩrwo. Rĩu moka rĩ. Rĩu no kũratuĩka nĩ megũka tene mũno. Kũroka. Tondũ nĩ marathiĩ na ndege ya thaa ithatũ anga thaa igĩrĩ macoke na kũu Rũraya. Rĩu tuona atĩrĩ kũmatarĩra indo rĩ ingĩkoma mũno rĩ na nĩ niĩ mũrore igũrũ rĩ maũndũ nĩ mekũhĩngĩcana. Rĩu nĩguo tũbangire ndokĩra thaa mũgwanja. Ndeharĩria ndanyua ũcũrũ. Ndingĩranyuire ũcũrũ ira. Nĩkĩ? Ũcũrũ rĩ ti ta cai. Ũcũrũ mũndũ nĩ athugumaga mũno gũkĩra cai. Na ndi ũndũ ũcio wahanĩkire ndi ũcũrũ ũkorwo ũtũmbĩtwo atĩa. Rĩu ũraregire kũnyua ũcũrũ ũtukũ nĩkĩ? Nĩ ndĩraũregire. Nĩkĩ? Thugumĩte ũrĩrĩ maita merĩ. Nyuĩte ũcũrũ ira. Ũnyuaga wokĩra? Rĩu ndokĩra rĩu nĩ sawa ndĩraigua. No ingĩnyua ũcũrũ ngĩkoma no ndĩthuguma. Rĩndĩ matua rĩrĩ niĩ no ndĩthuguma. Na ngĩndĩ ndĩrathuguma rĩ nĩ kũrota. Ũgĩka atĩa? Tete nĩ ngakora nĩ thugumire nĩ kũrota. Ndota ndũgamĩte handũ rũgiri-inĩ. Ngacoka ngarigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ mauma rũgiri-inĩ macoka. Rĩu ngokĩra. Rĩu bahati mzuri ndĩngoragwo ndĩ ika. Ndeto icio ngakira. Nĩko itangĩenda mũndũ amenye. Ndwanĩkaga mĩkondoro. Ndingĩenda mũndũ amenye. Ndwanĩkaga mĩkondoro. Ndiaga ndaũrũgamia nyũmba na ngatiga thagiri yakanĩte. Rĩu ũrugarĩ ũcio rĩ. Ũkaniara. Rĩu rĩko rĩaku rĩnungaga atĩa? Makara. Nĩwakĩria kũrokera ũcũrũ? Rĩu ndanyua ndanyua ndethagathaga ndaigua mwĩrĩ wĩ sawa. Nĩguo tũthire kwa John Cena na athuri tuma na mũkũngũgũ tuka mũkũngũgũ Butheri Thomboro
na kumumuthuka na riu mwene mucii na kumumuthuka na kenya kwenda gukira thaitha kumuthukia tumukirie to ena kirira ni uramenya kirira riu na John Cena riu na John Cena riu na wari moka waru ino riu moka rucini waru ino cerebu moka thaa cigana moka kindu thaa 11 thaa 11 ya kuithi naca niguo moka niguo makorwo magithie na kwa ndege thaa 3 to mekuagwo nĩ ndege girigiri kaikore airport ĩno ya kĩbere moyo rĩ maigwo Dandora rĩ rĩu moere ndege hau ya kũrĩa marathiĩ magĩtũtarĩria muthongo wa waru ĩno etagwo atĩa muthongo wa waru ĩno etagwo Wildcat Prisoner Wildcat Prisoner Andrew Wildcat Prisoner Wildcat Prisoner Andrew athabatithĩtio Andrew na nĩ mũheri ũmĩrĩria Andrew Peterson nĩ mũheri ũmĩrĩria to nĩ ngũmũragia rĩu tũikara thĩ ndauga atĩrĩrĩ tondũ tikũhikania acio maranacia rĩ tũmandĩkĩre no gũtarĩrwo indo na ihenya ndamũria kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mekwendwo marehe ndamwĩra tũcoke harĩa mbere-inĩ ndamwĩra kĩrĩa magomba marehe nĩ booze of asking tondũ nĩ mũthũngũ ndangĩnyita gĩkũyũ rĩu twamwĩra nĩ njohi ya njũrio tondũ mũhiki rĩ akiuga nĩ eka atĩrĩrĩ nĩ arua mũgĩthi kũria mũhiki ya mbere nĩ gwatwaragwo njohi ya njũrio na njohi na gĩthũngũ ĩtagwo booze rĩu twamwĩra njohi ya njũrio rĩu ndaranyita rĩu akũmuthũga makaga mwĩke njohi ya njũrio mwĩre njohi ya njũrio nani ngamwĩra hi Andrew Prisoner tondũ Prisoner ndĩranyita gũkĩra ya Wildcat booze of asking rĩu nao makandĩka waru ĩno rĩ akamwandĩkĩra haya to megũkĩte marĩ matinokana nginya na baba wao na mamu wao nĩguo magĩũka rĩ magoka na indo icio ndothiĩ number 2 ndamwĩra goat of shame on you goat of shame on you ĩyo nĩ mbũri yakwa gathoni tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ndũramenya makinyanĩtie na mũirĩtu ũyũ ha kuona okorwo nĩ magĩte nginya thoni maũndũ ma thoni na rĩu andũ ma thoni rĩ haha no tũhorehoirie na mbũri na nĩkĩo tũramwĩtia goat of shame on you kana maikaraga hamwe kũrĩa Rũraya one tũtiũĩ kana maikaraga hamwe mbũri ya thoni goat of shame on you haya twetia ĩyo ĩngĩ goat of punishment ĩyo nĩ mbũri ya ndoco nĩ hau makoretwo maikarĩte nake tũtiramenya ũrĩa ĩno ya shame on you rĩ tũtiũĩ ũrĩa marekaga no ĩno ya goat of punishment rĩ nĩ ya ndoco nĩ gũtocwo tondũ nĩ mwaigua mena mũirĩtu ũyũ nĩ ũikara na mũirĩtu wene haya twakinya hau twametia goat a boy goat a girl mwatuna harika a boy a girl mwatuna harika rĩu macoka manjũria atĩrĩrĩ the size of ya mbũri ĩyo a girl the size of the goat boy the size of the goat girl ithĩ tio mwatuna harika na ndamwĩra na gĩthũngũ the size ndamwandĩkĩra CBC ndũĩ nĩ tũnini
ni ndo tinde tonenane hani tikana thari ni hari oguo riu tini gatire karaciara kana ki wakirekanira oguo ma riu ndona tondu ha nyenyoni no tundu ni muthungu ndamandikira tu tu mburi-ini goat of intention of breaking the leg. Mburi ya methugunda makagĩa mwana na no nginya aunwo kũgũrũ. Atuĩke mũritũ. Okaigua mbũri nĩ nyune kũgũrũ rĩ, mbũri ya ng'ani nĩ nyune kũgũrũ rĩ. Omenya mũirĩtu wa mũciĩ rĩ nĩ mũritũ. Koguo rĩ mbũri ĩno rĩ nĩ arĩ we ti mũritũ no nĩ ahana ta angĩenda kũritũhia koguo na goat of intention of breaking the leg. Haya. Tacoka gatandatu ndamera 1 gallon tobacco stroke tondu kumenya nĩ kĩrĩ stroke shisha Renda riri ona tio turendeyo no ndui ni akunyita gikwao inyo murenda ki ko gutire mbaki inyo murenda ki mbaki turenda mbaki ngarani imwe no niguo anyite ni ki to wenda nginyita riu no tumwirie stroke tondu ko ni ki ndo tari guku ni ahingirwo tondu ni koragwo nyamu yo tikoragwo njega no tio turenda ni kumwira for example murenda ngarani ya mbaki stroke shisha niguo anyite wega netikira auga ni sawa haya tacoka twamwira atiriri 1 goat whereby the rumen staff will beat you. Anita. No. 1 goat. Whereby rumen staff will beat you. Rumen ni party imwe ya nda ya mburi. Ni nda ya mburi. Staff ni kiria gi thiini. Irutwo beat mundu ucio. Koguo ri mburi ya kuruta staff yo ahurwo na tatha. Tondu ni mwanake uyu ni muthungu niguo atherio atuike mugikuyu harisi one goat whereby riu ithinjwo slaughtered rumen staff ni tatha uria winda will beat you ahurwo na tatha ucio aume thahu haya twacoka twamwira atiriri abainyanya utireketie mwana no cio twatara ciothe niguo athi nacio you must niguo atuä to nenda gutuika muguku niguo atuike muguku tondu igua makiaria ri anda ko nginya passport yaku ya Kenya atuike ni mukenya na acoke atuike ni mugiku na tucoke riri tumuhe ritwa ritwa ria mugikuyu atige wetwo Andrew Pilsner etagwo Ngunyi riu niguo etwo Ngunyi ri no nginya arehe mburi ingi tondu wa igongona riu tondu etagwo Ngunyi
Muru wa Kimotho nona riu ni wako kuru tondu Cina ekiuge ngietagwo Kimotho tagwo Ngonyi muru wa Kimotho koguo ri niguo atuike mugiku aciarwo atuike udamwira atiri yes you must be given birth by a goat to be of here no ginya ciarwo na mburi amaka. You must be given birth. You must be given birth by a goat. Ate no nginya aciarwo na mburi niguo atuike mugikuyu karinga etagwo Ngonyi wa Kimotho. By a goat. Muboi wa mbari ya Kinunuho. Tondu John Cena na mubui wa mbari ya Kinunuho. Atari ona etikira. Kinya guciarwo ni mburi. No uri ataririo. Na ne oria. Muzai born got me. Enter through where? Ndu dadari go kumwira atia. Aria kuingirira nda ya mburi. Niguo aciarwo. Amwira atia. Where? Mouth or waste material? Daddy go kumwira atia. Ndamwira material riu dada ndina ntore kugaga no waro ino ni ajiguithirie ndamwira no ti that we both got slaughtered words follow buri athinjwo ri ciugo iria ikwirwo ri ku ni kuguciarwo na mburi ndamucokia kirikaniro-ini ndamwira for example Nicodemus asked Jesus, born again, how do I go the stomach of my mother and then na ida ta udifanyire ida tu wani kodo maretie ida tu maretie anyita na ndio gutire mundu ngiota kwaria githungu newe ona tu ida tigane Ngai Nicodemus oririe atia oririe Jesu atia how ndauga atia the stomach of my mother to be born again. Riu Jesu nake akimutariria riu niguo ngutaragia ndera uyu ri ndera muthungu o uguo Jesu erite Nicodemus ri matamaka muthungu anyita oya something else tauga riu ndakirwa hau matumia eri kiria mekwenda mutumia umwe andu wetete indo cia thuri atheri mutumia umwe uga ajira na mehehu na ndera muthungu duster and opener ati soda cioka ri hena kahuri niko duster na gikunuri na iria metirie duster opener icio nicio metirie haya ndamwira auga okay sawa alright nyoni acoka haha kabagi-inĩ gake anything else ndamwira never rĩu icio nĩcio mambe moke iria makamboka nacio nĩguo tũcoke tũthiĩ rĩrĩ rĩu tune mĩtĩ tũtare ũrĩa mbũri iria egwĩka atĩa kũringana na kwanyu ũrĩa kũracagio 40 tũtare 40 rĩu nĩ harĩa tie gũtara mbeca dora atara oya kamugucuki kabrada oya kabrada oha ajikia ritho agithie kunengera ũguo ri
Asa. Wani. Turajita nigukia kurakia. No. Isine dora. Johana ka brada. Na no arekia ruracio. Netarekia kuhena budget ya ruracio. Na ni ndora to iguru. Athuri goko ndio tamaraita. Atumia meteire thota na gakunuri. Na kadasta. Kahuri. Maikare tuo mangetheire. Ngado to maitete ruto. Na ni muhako wao. Kana kimaitire mana na ngudi. Mwana pesa higa toro kwa jira ndo kibar. Na kamudu kuga taraga pia. Agetari wa hene tone ngo mutarithagia ri. Ndare mwone gutara kuu kungi. Riu ndare kathiririkia. Na hindi wamenya ici ri akiaria ri. Ni augire this are not countable. Ata ici titira atarwo. Ici ni cia gwitu guthoma. Papa. One padiem. Tarure tuthiete Thika Green. Papa. Ne cia gaikaro. Papa. Ati waru no kadio. Asika baka dio kana ko hafegi kablada ni ko geta dio asiko da dio agambia rebe tang aiwe kana cia nyita wega ajika dio tang daja usumena ndasi mairetie deho gwo dona nyoba ngima athuri na atumia magego mahana tho othe nigukena simairore ngingo-ini guku ruthia-ini nigukena na matira hihi indo na hinya nigo ciume kithie kwamukira kamanje koguo ri ndware badiem na ndora kaka gakware ka ngathiti wekire mathabu kamundu ka ngathiti ni njikira mathabu ona atia ni njikire mathabu uyu ni muthikiriria mwana umwe ni muthikiriria ici ni mbeca itahana mbeca mwana wake ari maici ni indo mbeca ndacoka ndeka ithabu ni ndora to mbeca ni ndora ndacoka na ni ndora thi ndacoka ndeka ithabu riri ndona muthikiriria ri handu haikare nduma-ini ri na hena mbeca kamanjika ri na ni tukuguneka ithuothe ri ndacoka hakiri cioka ningi ongika ithabu ndarikana mwana uyu ri ti wakwa warweno ti waku ni wa John Cena ko ndiguteithika ndoya ngathiti ndathoma ngathiti ndone mceduga kaba muthikiri amenye none kaba thuguna itu ikare na thina kaba ndore na thina no muthikiri nake amenyagĩra bũrũri ũrathiĩ no ngũthoma handũ hamwe no muthikiri amenye atĩrĩrĩ bũrũri ũrĩa ũhana akamenya kũrĩa kũrora kũringana na mbona maikarĩte acoka amenya muonie ndĩ mwĩnyerekia na ndacoka ndarikana ira tũrarĩ mũhu nĩ gĩtiribũ kĩa wĩnyerekia na mahoya rekei twĩime handũ ha gũcegera mbeca na nyama muthikiri ikare nduma-ini wathiĩ weta ndathoma harĩa mbere panapo majaliwa ya Mwenyezi nyinyi nyote mjue na mumenye na mukona na gatũ kega mũno mumenye ũyũ ndakarara mũthenya ũrĩa gĩthurano gĩgekwo niĩ niĩ ngavana 2027 rũcinĩ kĩroko na tũgokĩra tene mheshimiwa Alice wa kũrĩa mwena wa Thika ri Alice ng'ang'a kiarenda gavana ko 2027 ko Kiambu ma na kũringana nake ri thengio nĩ ũguo mwahegete one gavana tiare already tũtongana hĩndĩ ĩyo tũrĩkia wĩra ũcio tũgokĩra tene tuthure Alice ai nada que amor Vale,
Kenya Revenue Authority ruhonge rwa githirikari rurarwahotithia akenya kiumbe na ahuri a biacara kwirugamirira na gwaka bururi riria twariha magoti maitu. Na mimi niambie police officers in this region, mnajaribu mimi na William Ruto. You are trying us. Na kama mnataka kutujaribu, you are welcome. We will not allow them to be used to take this land from the government of the Republic of Kenya. Ministry of Health no that Raila remains our presidential candidate today, tomorrow, in future, in the past, Ni gatho hamukira ngeithi ciakwa ni ithaa-inĩ rĩa thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ njĩtagwo Macharia wa Maina. Andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha borithi thutha wa kũnyitĩkana na mũcinga mũthemba wa J3 na ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo worĩte kuma mweri wa kenda mwaka mũthiru na ũrĩa ũrĩkĩtie kuonekana kaunti-inĩ ya Meru kũringana na rũhonge rwa gwĩka ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ DCI. Mũcinga ũyũ wonekanĩte nyũmba-inĩ ya mũikari ũmwe mwena wa Ndunyuruma na ũrĩa ũĩkaine ta George Mutembei. Ona gũkĩrĩ ũguo Mutembei nĩ akinyĩirwo thutha wake kũmenya nĩ arethwo nĩ maabitha borithi arethara agĩtiga mũcinga ũcio na mũtumia wake ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 30 Priscilla Mtinyari. Mwĩkũĩrwo ũngĩ Joseph Muriũngĩ nĩwe wĩikĩtio ngono. Ũthuthuria-inĩ ũyũ ũrathiĩ na mbere kũmenya akuruhanĩtie atĩa na gĩko gĩkĩ. Rũhonge rwa DCI rugĩte Mutembei ahota gũkorwo arĩ ũmwe wa gĩkundi kĩrĩga gũikio ngono nĩ kũiya mũcinga mũthemba wa AK47. Rĩu makĩongerera na kuga nĩ arakorwo agĩethanwo nake ihinda-inĩ rĩrĩ. Bunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ cokereirie cikaro ciayo kũrĩa bunge no ĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ yambĩka ndereti iria nĩ cia bata mwaka-inĩ ũyũ, na kũringana na mũnini wa Speaker Chege wa Gathirimo nĩ atĩ ndereti iria ikũheo mweke wa mbere nĩ ĩrĩa ikũguna mũingĩ, akĩongerera kuga nĩ megũkorwo makĩigĩrĩrĩka harĩ gũtigĩrĩra ndereti ici nĩ ciakinyanĩra. The resumption of business for the third session. Honorable members, I wish to take this opportunity to welcome you back to this House for this third session of the Third Assembly. The House shall be considering several policies and plans that require the approval of the House. It is my sincere hope that this House shall robustly execute this mandate with diligence for the benefit of the people. And pursuant to Standing Order 29(1), this House does approve the legislative order for the third session 20. Na maya mothe mahanĩkĩte thutha mũingĩ gũkorwo ũgĩtetia kũgonderera wĩra-inĩ kwa MCA ciaya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makorwo makĩitũrũra na kuga nĩ mekũrutĩra mũingĩ wĩra. Riri kema MCA wĩra wanyu arĩ ũrĩkũ, umenye wĩra waku atĩ nĩ ku oversight. Kaya tuothe magĩkirio mũhuko Ngai witũ twĩna ma MCA gũtirĩ mũndũ waragia ona mũndũ wa Nyandarua akĩnyarirĩka. Na mũthia aikari kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte makorwo makĩheo kĩhoto kĩmwe wao ũrĩa kũratuĩka korirwo akĩũragwo na njĩra ya kũrengwo kũgũrũ na ngingo nĩ mũndũ marigainie na kũrĩa akorirwo akĩrĩithia kana akĩrĩithia mahiũ make. Ona gũkĩrĩ ũguo aikari maugĩte maabitha borithi nĩ magondereire wĩra-inĩ wao kuona ona thutha wa gwĩkinyia thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Matanya matigana kuona kũmetĩka mbu, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kuongerera maabitha borithi thĩinĩ wa ceceni ĩno. Ambaye anaitwa Mr. Dirango ameuawa na jirani hapa, akamkata mguu tena akamkata kwa shingo.
Sasa Dirango saa hii ni maiti. Kwa hivyo tunasema hivi, tumeenda pale station tukaitana mara 3, hakukuwa na mtu akutusikiza. Kama kuna workload mingi, tunaomba tu serikali yetu ya Kenya tuweze kuongezewa askari hapa Matanya Police Post. Tena hii police post imeshika eneo kubwa sana kutoka Kihato mpaka Merera kwenda Garengiro. Kwa hivyo tunaomba hivi, tumepata watu wengi wameuliwa hapa. Kuna yule mama aliuliwa pale Mare 2 weeks ago amesikwa. 2 days ago kuna kijana ameuawa hapa Tegethi, bado hajasikwa. Sasa leo huyu ni watatu. Tunasema hivi, tuangaliliwe security yetu sasa, sababu kama unakimbia pale kwa police post kwenye unaenda kutafuta usaidizi na irahe tukenda kamugwanja tha ithano cia rucine gukorwo ngihunduka ringi ona ciahanda wega tha thita thie na mbere na gututhikiriria guku nakuo ni kwa Muoroto FM. Njĩtagwo Macharia wa Maina.